Runi rwimbo rwitagwo wi haha ni brand new rwa mundu gitwa Grace Mwai na rwimbo rwo requestetwo nginya ni mundu witagwo Makena Njuki edete rwimbo ru na nie atuma nginya ndirwende no igwa ni rwimbo rwega muno rwa kirathi mahu mbere tukugwite rwimbo rwitagwo kwagiraga kwagĩa thayo rwa mundu gitwa Phyllis Budia na ngioka ni wacanja mukagega muno haria hothe uri karibu sana thini wa itena ria keri ria tafarira ya Inoro rucini muthenya muthiri atũrwe horo wa utongoria wa atumia ataguthi nginya kuria county ya Kiambu makiria gicweni kia ubunge gia Kabete tucamene na muiritu munini uracaria utongoria mwena ucio na tukuyuria horo wa nginya itemiria atumia anini kana ethi iria maracaria utongoria na mathina maria mageragira wikorwo na kiuria kana woni no ndumire guku thini wa studio na byte SMS guku thini wa studio ni 22 ni sawa jiraga wage thini na byte SMS yo rege ni 22480 Kenya bego mithimo ngene tuna ke guku thini wa studio horo waku ni mwega muno ni ndakena ni gukuona thengio na ndakena muno tutirigaine no ndirakena no munaruta wira yes na ithu nituoka karibu sana wewe wi mundu mwithi de youth we kirathi kia youth na bado we mutumia haya karibu sana asante na ningwenda gukuria na njira na andu marakena muno maigua wi mundu mwithi muno no as a young person kana wita mundu mwithi na wambere hihi uthomeire kina nikiwikaga by the way ono thari urachari utongoria okay ni thomire political science dina degree ya political science na no ndiragithome ngi na ndutite wira wa finance kwa ihinda ria miaka mugwanja na ngoragwo ndi commentator wa siasa na kwandika gatheti ni maundu ma siasa ningo de invested muno na siasa to ni de passion na consultancy nini gutarana maundu megi siasa na governance ucio niguo wira ria ngoretwo ngikano kwa ihinda ria miaka iri ni ngoretwo riu tugithi thabari na andu akuria Kabete to turakigeria kuya kiti kia Kabete kuguo ucio niguo ingiuga wira ria tukoretwo tugika muno kwanyire Kabete ha Gwito ni mwimuto na kwanja reke nyambe ndimageithio the to ni njune maratwirorera mami itu ekuria mwimuto atata family itu yothe na gicagi gitu kia mwimuto kivise ko wagi andu othe thini wa Kabete ni njune marerorera kugo reke nyambe ndimageithie na ndimere tukirio hamwe mwimuto ni kuonie njiarirwo ni kuo nyumite mwimuto wodi ya Kabete ni wodi imwe ya ithano iria ci thini wa Kabete sub county ni turi uthiru ni turi Gitaru Muguga Nyathuna na riu Kabete na guku kienda niyo iboda-ini ya Nairobi na niga constituency kanini ti nene tondu ni 60.2 square kilometers na no ni ri andu aingi muno ni highly populated ni one of the ni ko kanini thini wa Kiambu gwi constituency 12 Kabete niyo nini no niyo population area nene muno ukirora kwanja muno wa Kiambu West kuguo no njuge gwiciria ni undu wa actually the main reason ni tondu ni tukuhanirie na Nairobi na ndehuthira ya kwira andu ithuo tuikurukaga Nairobi kuruta wira hwaini tukaidu tukambata ithuothe gukoma kuguo I think ni undu wa proximity ya Nairobi nikio andu ingi magikaraga Kabete twina andu aguka twina andu akuu but it's a very rich constituency ndego niramenyita wega muno niramemenya wega tendike ne andu ingi muno uragio horo wa kuria marenda kana kuria makoragwo kagua tendike maramenyita wamenyirete wina kiheo kana wina undu cio wa siasa mundu siasa ndigwitwo ikani mundu kwita kana mundu thia agathikiriria ground siasa ri ni njugaga mundu utongoria ni guciarwa ciaragwo na guo thini wake tondu mundu ajagie kana nie njuge primary ndari munene wa cukuru haida ndarite boarding Gitengera na ndari school captain ku gicoka githi secondary ya kuria etagwo Dumberi Girls Secondary School guku Kiambu town na kuo ndakirio school captain na ndaturire miaka yothe de munene wa arutwa yangi gicoka mwaka wa 2011 githi guthoma the Catholic University of Eastern Africa kuna kuoda thomagira yo political science miaka na ndina miaka 19 ni gwekagwo ithurano cia university na ni ciari na inegene muno na ni siasa njega ni siasa njega no ni ire inegene muno ni munegenaga muno kwanja tondu tariu yo university itu ni ina campus igiri na wathuro koragwo munene wa riu arutwo othe ciothe na ni arutwo 18,000 na muthenya umwe ngithi ngiona ni ndamenyeka ni ndoikaine muno de university no na andu nio manjiraga enda weko tararugama ite ici ngimera reke thingarore ngithi ngirora ite ciari mugwanja ke iguru fio ni kioragirwo ni mundu wothe kwanja atumia airetu matiagikuhagiriria
tondu gwatuikaga riu kiu gitikirugamaga ni anake na gutiari mutumia ungi wa kana muiretu warugamite na ndari horo wa 11 years ago riu ngiuga gikiri nikio gwenda giki gitarendo ni iretu nikio ngugeria ngiikia kuo ngikorana kwina anake atatu riu ni anake atatu nanie na mari na hinya tondu makiumite o mundu imite faculty imwe na ni faculty na andu aingi ngingangana ngioya giti gicoka ngithii uguo Kenya ngima Kenya University Student Organization tukimithondeka tukimirivive kuso nithu twamicokirie ni athirite riu twingirite-ini twina Azaki Kinuthia ya othe maite-ini ri tukimicokia twamicokirie nigetha tukorwo na sanity thiini wa siasa cia arutwo a university tondu kwari kio sana mwacemania no haro riu twamicokirie na njira ya kuga twanyitirwo ni Kepsanim Kenya Daima na unity nyingi iria cia tuholdaga accountable nigetha mwarakara university yanyu ri handu ha mwambe muthi muikie mahigari mukamba gwitwo mukerwa reason together mucoke mwethe kihonia ngithii uguo nginya Africa yothe All Africa Students Union ngiheo giti kia gender representation kuma guku East Africa kundi agikaria muno tondu tamu yakwa ni akuhiriirie guthira ndarikia riu ndandikwo wira na wira ndakiyiruo university tondu ndahitukite riu kuria ndakorwo ndaruta ihinda ria meka 7 no ndiragitagwo micemanio na maundu mangi maingi no riu ndarikiria nderora uhoro wa kavetere ngiona na guku ri ni undu wa population ire guku ya youth ri na atumia ri na ni undu uria maundu marathi na mbere guku tutingitikira gukira uguo riu ngikiuga nakuo ndiikie ku ni gutwira ni kwa ithurano cia wamurani ni gutwira kana tanjira kuria kuria university te wathomire horo wa githurano kina umana waragania what was there nigetha kugia ithurano cia ni kwa na primaries ni kwa na wamurani kana no gutiari tondu wa riri inyuothe aria muihuragia ri wa mbere mutikora muri andu ingi na muikagio ku inyuothe muthi kwi Wanjiku o mundu na moka oko ni giti kimwe muri andu 10 moko inyuothe thiei. Is it a good thing? It is a good thing tondu ni democracy na wega wa democracy ni riri uri orarugama ni hotaga kwi express no uri rikia kura ni aheagwo opportunity ya kwi express na kuruta kuonania wile yake kugo ni njugaga democracy ni njega but to nie ni githomete siasa ri ni njui ati gutikoragwo na open democracy 100% ni gukorwo na interference somehow to kwina factors iria ciroragwo ko tari ni university ri ni renda kumenyerera arutwo aria maroka kurugama ite ici ri ndagaiko ni mundu rehagira andu thina muno kugo ni manipulataga indirectly kugo na tuge uguo haya riu ri wita muiretu kana we mundu mwethi na we ukogora wina agenda wina ngufia igiri haha wina agenda ya mundu mwethi na agenda ya atumia tanjira tiri we mundu mwethi ri how important is young persons gukorwo mari tongori-ini wa bururi kana wa nginya county ndirera andu atiriri mwaka wa 2019 twekire census na census result icio ciimira ndiwe kandu ni maororire twerirwo ati gicunje 60 hari 100 a bururi ni youth kuoguo ri urakorwo ubataire gukorwo ki expect ati aria megukorwo makirugama ite ici ni youth aria megukorwo magikithia ithurano ni youth aria megukorwo magithurana aingi ao megukorwo me youth na riu oko representation kana population ya youth ni nene muno bururi-ini ri ni twagirwo ni gukorwo tuki embrace the fact that although in the past ni turiga youth ni tweterere ni tuheite andu akuru nigetha magie na experience ki ihinda ni riukite tukiga ati riu population nene twende kana tutiende ni youth kuoreke mahe opportunity marugama ite mathurane mekithie thurano and that is a reality na ni wega tondu wa riri hari aya turiga ri bururi uyu ni turiga kwina thina wa mawira na aria mara affectwo muno ni youth tondu ni mwathoma inyuothe muri ingi ni mwathi job market igi accommodate andu anini mugakorwo mwina thina mukiuga horo wa funds ici youth fund na andu iri na guteithiriria youth mathondeke biashara ciao ri ni tondu ni turamenya kwina thina tutingihota ku accommodate in fact turamita riri youth bulge ati youth ni ingi gukira opportunities youth ni ingi gukira institution iria twina cio ni ingi makiria so tugifanga uhoro wa bururi uyu na ha ni ho ndira kuhoya youth na metikire gitarini githurano giki tukorwo tugiciriria muno uhoro wa kwariria issues cia youth na hindiria turiga haha ni ndaigire atiriri ti kuiganu mundu uka gukwira ni nguthondekithia mawira nigetha youth mone mawira
mundu agire ni kuria atiriri na acokie uguthondeka mawira atia na mawira mariku magitarget youth iriku kwina youth thomu kwina aria matari athomu kwina mena skills kwina mena matari na skills kana mena ne andu ajua kani so doge ma cluster hamwe uge atiri kwina youth nyingi muno ina ni guthondeka mawira era andu what is your plan tondu one unduria muno wagiru ni kurorwo muno ni uhoro wa youth to ni tugukinya handu kugie na crisis to ni kiorona ona kwina frustration nyingi tondu wa gukorwo tukirora maundu maingi na tutira focus on so githurano giki ri kina ni gigukorwo na impact hari youth Kenya atia tondu wa mbere ni mararugama iti kugo tura expect representation na gugoria ndiri gohoro wa atumia in the past taru bunge ria ihoi uririkane David Maraga ataini megete-ini kia Chief Justice ri ni arulire ati bunge ria iho umuthi ni unconstitutional tondu ndihingitie watho wa 2/3 akaiga atiriri taru thiini wa bunge kwite 290 cia abunge aria mathuragwo tia kunominatwo na tia atumia aguthurwo hari acio 290 ri hena atumia 27 tu mathuritwo constituency ciothe 27 ri ongerera aya 47 ya county ona tia kinyu igana na bunge yothe ri ina andu 340 kindu Maraga akiuga atiriri mutingithi na mbere na gukorwo mukioperate you because you're breaking the law vujai na kira president avuje bunge president agivujire bunge to no iguvunja bunge ni gucoka githurano ginya tumenye uria tugwika atumia mathurwo maringi tondu mare kurigana na weta mundu mwithiri guciatumia marega guthurwo nikina even in your statistics ugirora 60% na andu ethiri aingi no airetu ni hau riu niho ngukaga riu ri atumia aya ari mari thurwo ni Wanjiku ona mwavunja bunge ri ari na Wanjiku mucoke githurano Wanjiku agithura atumia ri mugucokwo haria mwari correct riu ri ni ata twagirwo ni gwika Wanjiku nigetha tumo motivate athure atumia ni atumia meyumirie marugame kwa wingi tondu mwarugama muritu na nikirona ngikuhe kanya wita muiritu na iritu aria angi maranda iturwa moke ha meyari ru njira thii na mbere urikia riu mwarugama muringiri tondu in the past on report ire yandikitwo ni UN igire atiriri turnout ya atumia igithurano kiu gia 2017 ndiari njega nikio atumia mathurirwo mari anyinyi makaricommend atiriri mungirugama muringiri chances yanyu cia kuthurwo cigukorwo ciiki ciguru muthuro ri muringi itha mukinyie 2/3 eno ona no tuhituke tuko riu ithu ni turingia arume ni anini riu makari recommend atumia ni marugame nao youth ri tutingitura tunegenagira nja ati ukahura umuthi hure thirikari rucio hure kambuni iria cirandikana mawira na mutire na action muratic nao youth meketa atumia no meyumirie kwa wingi nigetha ona ko ti othe meguthurwo ri aingi ao ni mekuingira mahote gutetera ki youth so atumia ritariri ri no gwire for a fact turugamite turi atumia ingi muno tariu ni urona giti ona kia mubungi kira attract atumia ri atatu kiabu bado tutikinyete hau turi othi hanini totariu witu kavete hari andu anana aria mararugama no ni mutumia ndeika oko ni kuria gatundu south donia no mutumia omwe oko ni gatundu north donia no mutumia ongi githunguri o mucoba ni arathengeire women rep araiga atiriri na ndamuhire gitio ni kuwa oguo aigire we ne yaka ni ahe opportunity ya kuingira women rep ne yaka ni eherere gitikiu arugame gite competitive kia MP tondu gitike MP ni very competitive thini wa Kiambu ni gitikiritu muno arugama kiuri tondu ni yakane no hotire ahuruanire kitikiu atigire women rep muiritu ngika mutumio ngiake atia okay ngire ahane tari kwanjiriria na kitwa ruguru women rep aria marathongire gitikia MP ri uwo niwo marerire andu riu makaiga atire na ni ndathonga uguo mutumio ngioke nake yake tuthie uguo tukiheranagira tukiheanaga ki njira so gitikia kia MP thini wa Mount Kenya kejuge ni very competitive in fact everywhere gitikia MP ni competitive no tugitikira kurugama turi igiri ona kungiko karatathi kamwe kena atumia atatu eri anari chances ya mutumia guthurwo nacio ni cieka atia cia batira reke ndiuria atiriri hecigo gweta muno ciegi uhoro wa andu ethi na makiria nginya atumia what are the challenges mwiritu kana mutumia wa marika manyu aragerera agisikigite whichever seat that you are seeking wa mbere ni guoya tutikoragwo tumbitwo undu mwe ithuothe andu ni mari guoya kwanja atumia ni mari guoya siasa-ini ni ukurumwo wega
ona mundu no ehitire ukurumaga muthenya okira rũcinĩ thimũ-inĩ we ohana wikire turaiguire uguo na megokuruma makurume amwe makomarihitwo ni andu makurume nigetho tuike discourage tuike atia wehere no na watumia ri ni magite ocamba makigatire kugo na maji toguo tiguo hana nio na ni maramenyekana marakuruma nigetha wehere tigana na oyo gathi na mbere undu wa kere ni mbeca githurano gya Kenya ni giko gitagwo atia kigoro muno ndigwiciona gwi kundu githurano kigoro ta Kenya tondu wa mobilization na mobilization ire tariu tugaga ati rugama na kiama no wira uria wothe kuruta mashinani niwe weika kiama giukagira gukuneki certificate na gya kuna tigiti ucio tariu ndoni andu maranegena ati kiama kingi marahingeirwo na no ugakora we urarugama wodi weika gutiri mundu ungi no urerwo nima weika no aborehe mbeca guneki tigiti riu kiama ko no tigiti gigukuneri na riu haria tukinyitwo na ni worane kiama mbeca tikio kirakuneri no gwire for a fact wira muingi wa mashinani urutagwo ni mundu eika na kio kiama rigega kuhe musi wa gukinya kuria oneka ati urathi to no muhaka muringira bunge na kwi organize na ciama mbeca cio cia kumobilize andu ndakwira haha tiriri Kavete ni 60.2 square kilometers Kavete ni njika campaign maguru ni ona dithia na ngari ni tuthia maguru tugika campaign o kambi maguru tondu ti constituency ne uri ungiringithania tari una Gikuyu no constituency ino ina wodi thano ri ina overpopulation ina andu aingi muno makiria thiko icio na weta andu mucemanio ri no urire hasa yuria mwanywa mukawa-ini ucio no urire ha venue to ni mukawa no muhaka mukirihe so ni twikaga very expensive atumia na ori matire hinya ucio muingi uguo wa kuhuthira mbeca siasa-ini uguo na ni metigagira nyingi riu yo gatwika ni challenge ya gatatu ni ciama na nie nguga atiriri ritare ntuona ciama nyingi muno cia register tondu andu aingi maraiga atiriri ciama cikosi biacara we wenda kurugama itho rugame na kiama giaku kana independent kana rugame na kiama uramenya fiu ni ukoyo tigiti atumia ni mekwenda riri meharirie na youth na o register ciama kana ona magitumene ciama iria ciho malobi ciama ici iteithiriria atumia na kumahe tigiti na kumarugamia nigetha makorwo na confidence ya kuga atiriri kwina backup ati nie de na plan na agenda ya andu Kavete no ndire no hoti wa mbeca ninguhota gutengera handu uria tuonaga organization ici ciothe ira support atumia ukona kindu na magaga train na magawika mentorship na watumia aria meite-ini ri ona nginya thurire metikire gwika kindu gitagwo mentorship nyita mundu mwe guoko tariu ithu niguo tweragwo kundu twathuritwo ukiuma giti-ini kiu ri kana ona ugithi na mbere make sure ni wanyita mundu mwe guoko ni wa muguru ni wa muteithia ni wa musukuma na ni wa muonia kwi maundu wagiru ni kumenya siasa-ini na ti mundu wothe waragia ukaigua kuguo onia andu aria angi nigetha tu empower youth ino na atumia matige guoyo ucio wakuga he ndigingira ndika ndiwe mundu na connection tweka uguo ri tukwehereria atumia mathina maya maingi makao mena musiasa-ini uguo besha guoya na kwaga mentorship na kwaga ona ciama to tariu kianguhe example ya ciama uria cirekire kwina ciama nyingi itaneka nominations ni undu wa guoya na makiria kimwe ni Jubilee na ndineka nominations Jubilee for example ndineka nominations na maregwatia riri siasa ni thukanu na ni twarie getheji ni tutikire kwaragia ma honesty siasa ni thukanu piu ni mathogothanio kiama ni kireiga atiriri he ithu tutikuhoto tuhoterwo ku nomination ni twepuke njira ya guthiki nomination ni twethe njira ingi ya kuiguithania mwiguithania ri no na tari unie Kavete ni njui ni ningucinda uria ungi nake we niwe o mundu othe we niwe namba ki riu hau ri tumaga na kigwatio ni urona ko ni murahire chance ya guthi kure nomination ningi katia ningi acinda and so on and so forth riu ni undu wa guoyo wa kuga kiama nturatigira kiama kiria gitigoke gutwikirira andu week gituguthe na wale ange makanturatigira kiama kiria kana ona makaiga ni meka nomination no nomination icio ni urona cirekwo cigi favor ki andu amwe ni undu wa guo ri ni tukiuga atiriri ciama ni cia accommodate aspirants aria cina bata nao na iria mangihotana nao
aria mangihotana nao nigetha muka avoid situation ino ya kuga atiri nturetigira kiama kina nturetigira no na mugatiga kuhingiriria andu ki ciama-ini thiini hekiugo kama gwanjirie tukimura ngatheti rucinia njira atiriri mundu agakorwo na kiama wakorwo kiama niwe wakite mukoretwo na kiama nginya formation gucoke ujire mu denomination mundu utarari ku agoka na akaheo tigiti how does it feel? It feels it's not okay, it's not right, but again you have to understand one thing, siasa ri ni gucinda ni kuhotana njira ria wahotana nayo ri ni strategy yaku tare ujugaga wega ngaiga ati nona mundu angiukaite mbeca tigai kumutuira iyo niyo strategy yake na ni ndi mashinani to ndamenyaga atiriri ihinda ria mwico ni ngahuma kuoreke nyambie gathabari tene ngoro ndamenyekana na nde introduce kuri andu nigetha ndagika mwico turia tunini ndi natuo kana ona ndaga ona tu tunini ri kura ciakwa ndiri okay ndiri ona cio kwena mundu kuga atiriri nie ri kenjethe tubeca ndagika mwico ri hari harabatarania ijuke njike atia chafue iyo ni strategy yake na ndungimutuira ka umucirire to ahuthira ki strategy ria o njega kwi mundu ugaga atiriri nie ngukua na kiama giki hurwo kiki gukorwo ku thiini nigetha party leader ri akaiga uyu ri ni akuire nani ni arugamite na kiama loyalty it's another strategy kugo siasa ini tiga gutuika victim atiriria wona oka thutha-ini ni oka thutha-ini but what is the strategy no menye kiama giki ri kina interest na gucinda tondu na mungiaga gite kinene na mugena ite nyingi thiini wa bunge iyo bunge ni nyumo gu control no muhagure nginya president ona president mugwikora wothe mukwenda riu ciama ri na hinya wa bunge ri uthiaga na ciama na mwibangaga thiini wa bunge na ciama Rutajira atiriri tondu we wa mbere we political commentator na wa keri we muhuraniri ni njira iri kuria njega kiama kingihota kugia na primaries stari na thina kurigana na ndagwa kinja tondu ru handire wari ndukarieta contestant wari na like a political thina we haria wa vicine ne ya ciama ni agirwo ni ku control na ku regulate ciama na eiga niyo guthi uguo na ku enforce mawatho maitu nigetha kiama gikamenya atiri tariu twambire na kwirwa atiriri nomination icio thige kwa muthenya uriku ndio kana ni watho wa haya ni toka ni rumors no kugirathire oguo ri we wina mathama ni kumaguthi guthukiria na we ni guthinjwa rathinjwa hari ithiti uhangania na githurano giaku no ikosi anyitire umuthi ni gwatha guthoga nyingi okosi anyu ni hindi wengere ni ngurura ku kabete giukaga riu haha nguguthore aki ona gwenda riri kiama kira gitigathure mundu uria strong one thoge githurwo ria wiki nigetha ngamuringa koguo ni strategy oneyo ni strategy na siasa maundu wothe ureka siasa-ini ni strategy na nikio mundu wa siasa muteti ndagio ni ukona ngoro huthu na ndagio ni wikia moko na ndagio ni ukoyo mundu wa kurakana tondu ni ku outsmart were tiga gwiciria uria gwika wiciria uria ugwika ojide ni ga strategy kari kukuthira na hau hawa vicino nene ri taru membership kuhingiriria andu kiama-ini ro original gwachukite atiriri ciama ikuhuthira register ya ciama ya ciama kana ya IBC ya gukirema koroka riu gurahuthira ya IBC no eneki tondu tariu ri ona ningiruga magitiri tiga gutinda ukinjira maundu ma kiama na kinaki ni strategy yako ndamenya kwi kiama ungingira na no kuona tigiti ucio na no kuona giti kiu kana umenye waheo tigiti ucio no amenya we guaranteed kira 90% one riu ri andu ri makometeririo ndagika ya mwico tondu githurano ni very sensitive na ni emotional ngaiga atiriri kenyone kiama giki uria giguthi kenyone andu uria marenda ngerie kwenderia andu kiama giki na ngerie ku insert ona kwi kiama ungingira ugerie ku identify na ideology ciao ugerie kurutithania wira na kiama kiu kireme tondu ciama nyingi ri cikoragwa one man show mundu mone oraiga ni maundu mothe niki ukaremo ukaimo gathi kingi kiu nakio gakirehera andu riu andu ri makiregister ciama ici ri ni mara register members na maratharurukania riu kiama kire urathire na kengwire undu umwe no na kiama it is all about membership kiama hinya wa kiama ni members a kiama kiu okorwo gitire na members weta imagine no igira kiama ici taru cirathondekirwo Kiambu andu a Kiambu igitwe ni mari Jubilee amwe matina ima Jubilee mari okwo register-ini amwe maraimire marathi kiama kirari na euphoria koguo ni uramenya wega guko Kiambu ri ni gutharurukanite riu ukingera na kiama kinini ri wagirwo ni guka nginya na members o ma register kiama-ini kiu riu ri ura register ri na ithuĩ turi andu a ndagika ya mwico andu a Kenya
thikũ igĩrĩ nigetha kũhingwo nĩguo andũ othe mathire kũ register ciama rĩu no mũthĩ no ũkore registrar wa ciama ndaraikia kũ update register no ĩra update tondũ nĩ wĩra mũingĩ. Haya tareke njũria atĩrĩrĩ no gweta kĩũria kĩega mũno bodi ici cia ithurano ici cia ciama rĩ kaingĩ ũrakora andũ arĩa mararũgama rĩ kana andũ arĩa mararũgamĩrĩra bodi icio rĩ no ahũranĩri iturwa tawe ĩyo nĩ ĩra affect outcome ya primaries kana outcome ya andũ kũheo tigiti mũno tondũ kwĩna thĩna wa trust no ngĩvunja trust gũtihotaga kũrutĩka wĩra tondũ mũndũ wothe akoragwo ena suspect mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩu ona rĩrĩa ũrĩ gũthwo rĩ ona okorwo gũtinathũkanio rĩ ũriuga nĩ ũndũ wa ng'ania ndaranyendaga ndakwĩra atĩrĩrĩ in short nona ciama IBC Office of the Registrar of Political Parties wabici ciothe ikonainie na gĩthurano including political parties structures cia nyamũ icio ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ci so strong such that tarĩu ũrĩa wonaga ithurano cia rũraya igĩkwo democratic ũrĩa nginya delegates no maroka you know kĩama kĩna political structure very strong atĩ okorwo nĩ andũ very strong tondũ tarĩu nĩ ũkauga mũndũ akiuga thiĩ wone ng'ania nĩwe ũneanaga tigiti na tondũ rĩngĩ ona ndaneanaga no we tondũ wĩ anxious nĩ wenda gũcinda mũno ũgathiĩ ũkanjia kwĩhĩngĩca so nginya rĩrĩa tũrĩ strengthen structures ya ORPP IBC ici ciothe tũgatiga kuga atĩrĩ tarĩu ũmũthĩ IBC nĩ kuga atĩrĩrĩ campaign ndĩrĩ ranjia ĩkanjia thikũ 60 gĩthurano gĩkinye no twĩtangathĩte gũkũ guothe because at the end of the day nĩ ũramenya atĩrĩrĩ ona wathiĩ IBC ũkiuga ona ũyũ agĩkĩrire rĩu IBC ĩkaiga atĩrĩ inyuothe nĩ mwagĩkĩrire nĩ tũkĩrore kĩ mwena ũyũ ũngĩ so nĩ to strengthen institution ici tũcoke tũkorwo twĩ very neutral and very fair twakinya hau rĩ rĩu ona gũka gwa ithurano cia ciama na gĩthurano gĩkĩ kĩnene rĩ andũ arĩa marathurwo arĩa marũgamĩte na arĩa marathurana nĩ megũkorwo na faith na institution ici na hau niho tũkwanjia gũthondekera siasa ta strategy ithatũ cia gũcinda gĩthurano strategy ithatũ nĩ ya mbere nĩ mbeca you need money wenda kana ndwende tondũ tarĩu rĩ okorwo ndĩna polling station igana rĩa 40 rĩ agent wakwa mũthenya ũcio rĩ akanjĩra atĩrĩrĩ mũthenya ũcio wothe rĩ nĩ ũmũrĩhe actually nĩ tugete ũmũhe ngiri no mũhe irio no mũhe cai rũcinĩ no mũhe transportation to okorwo nĩ mũndũ rathiĩ haraihu rĩ no mũhaka ũreka atĩa gũta ngiri igĩrĩ koguo ici nĩ ngiri magana merĩ 480 mũthenya ũmwe rĩu rĩ mũthenya ũyũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmeka training ta maita merĩ matatũ gĩthurano gĩtanekwo o hau ũikarĩte nao no ũrĩ marĩha na nĩ wĩra tondũ gũkũ tũtikoragwo na nyamũ ĩrĩa ya kũvolunteer kwĩ mabũrũri makoragwo tu tarĩu Barack Obama rĩ Barack Obama arũgamire bũrũri wa andũ milioni magana matatũ na Barack Obama rĩ kampeni yao yarĩ ya door to door ta prime minister ũyũ wa India na India nĩ ũkĩũĩ kwĩna andũ bilioni ĩmwe na andũ mokire makĩyandĩkithia makiuga mwanake mũirũ for the first time in the history ya US nĩ tuona mũndũ mũirũ arũgama na kinya hau tona gũkinya hau nĩ thĩna rĩu tiga kũrũgama nĩ tumirei to volunteer tuthi tukĩmũhoyagĩra kura kĩ door to door rĩu ithuĩ tũtikoragwo na structure ya kũ volunteer and you understand the reason so you need money cia go plan you need gwĩka kĩndũ gĩtagwo mobilization rĩ nĩ recruit andũ arĩa mekũrũgama nawe o gĩcagi umenye mũndũ no korwo ũgeithĩtie andũ maigana na guoko o gĩcagi umenyeke Wambui wa sanitizer na watu ya sanitizer Wambui ũrĩa ũrarũgama MP mwĩrĩtu wa mbere tuonete Kavete akĩrũgama MP ũkorwo o gĩcagi nĩ ũragwetwo thimũ-inĩ nĩ ũrame that is how you mobilize supporters tona andũ arĩa maikagia kura ingĩ makwa makirĩte ona gũthiĩ mwene ndahoya kura yaku nĩ ngũĩ Wambui twĩ hamwe na ndarĩ na ũhoro nawe na nĩ agagũthura tondũ nĩ ũkoretwo kĩ na nĩkĩo wonaga tarĩu niĩ ngoretwo ngĩthiũrũrũka ũguo ngĩka CSR mĩaka ĩrĩ na nĩ kũ volunteer nganyitana na partners ga volunteer ngeka project o wodi community service na foundation yakwa ngeka in that process rĩ nĩ ndĩramenyana na andũ na nĩ ndĩrahota ku collect views cia andũ na ngahota gũthondeka agenda yakwa na ũrĩa ndĩreka atĩ ndĩrarenire na andũ kuguo mobilization haya agatatu agenda rĩ nĩ kĩndũ gĩa bata kwanja harĩa tũkinyĩte twĩta bũrũri in fact citagwo the 3 M's message money mobilization agenda no ũrahe andũ rĩ no mũhaka ũkorwo na kĩndũ kirahutia andũ ngoro
ndũngĩũka kũnjĩra atĩ thurai tondũ niĩ ndĩ mũyuthi, it is not enough. Ngũka ngwĩre atĩrĩ ta rĩu gwitũ Mwĩmuto-rĩ, kũu tũikaraga Mwĩmuto-rĩ, na mwena ũyũ nĩ gũcoka Nairobi. Ũngĩũka umĩte Nairobi-rĩ, matawa makinyĩte handũ hetagwo Kitisuru Estate. Mwena ũyũ ũngĩ ũngĩũka umĩte Wangigĩ-rĩ, matawa makinyĩte na harĩa mbere stage-inĩ. Gĩkĩ gĩcagi gitũ kĩa haha Mwĩmuto-rĩ, gĩtirĩ matawa mau, gĩtirĩ rami kambĩ-inĩ, gĩtirĩ kĩoro. Nĩyo na cukuru Mwĩmuto ndĩrĩ, cukuru tũthiaga Kĩbĩcĩkũ kana ũgathi Lower Kabete kana Farasi nĩ icio cikĩrĩ Westlands. Rĩu haha gĩcagi-inĩ gĩkĩ nĩguo ndĩrera andũ atĩrĩrĩ, maũndũ maya tũkũmona twathura mũndũ witũ, mũndũ mũkũroka gwake rũcinĩ, nĩwanyita. Rĩu agenda-rĩ na message ĩrĩa ũrahe andũ-rĩ nĩyo ya bata, ona gũkĩra indo ici ingĩ cigana igĩrĩ. Kũrĩ na message njega, icoke ningĩ ũkorwo wĩna mobilization njega, icoke ũkorwo na gaciringi. Na mobilization-rĩ to kwĩra andũ, kwarĩria andũ, nĩ gũkorwo na grassroots network ya andũ handũ hothe, andũ arĩa ũraranĩria nao ndagĩka yothe, na andũ arĩa maragũteithia gũbanga rĩu macinani. He mũndũ anjĩra ngĩũria kĩũria kĩa mũico, njiguaga atĩ thũ ya mũtumia nĩ mũtumia. Is it true? Ũyũ nĩ Njoroge wa Trocadero kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Eldoret. Niĩ ndirĩ ndahũrwo nĩ mũtumia, ndirĩ ndarumwo. No aiga atĩrĩrĩ kama aiga message ikorwo ĩ njega, ucoke ũkorwo na mobilization, ucoke rĩu ũkorwo na gaciringi kidogo. No ũngĩkorwo na message njega, anjirie na mbia kuma harĩa gũthikagĩrĩria anjirie na mbeca, acoka uga atĩrĩrĩ, Kenya rĩ ti ta America, tũtiĩkagĩra mũndũ campaign, tũtiĩrutagĩra kũ volunteer. America na India rĩ they volunteered, gũkũ gwitũ rĩ nĩ ngwĩrorere. Tarĩu kĩndũ ta Kiambu-rĩ, Kiambu county yothe rĩ ĩna ward cigana 60. Ward 60 rĩ, wambia ũtarĩ agĩkorwo ũrenda gĩtĩ kĩa gavana gĩa Kiambu-rĩ, nĩũrabatara mbeca nyingĩ mũno. Ũtarĩ na nuthu milioni rĩ eherera. Icio nĩ ward 60 na o ward rĩ ũratarget kura ta 5,000-7,000. Rĩu icio-nĩ ndikuga nĩ kũgũrwo igũragwo, no mũhaka mobilize andũ acio. Na no mũhaka mobilize na mbeca. Arabu tareke ndĩkĩrie na kuga atĩrĩ, no aririkana na nĩkĩo ndĩraiga institution ici rĩ itirĩ magego, itirĩ hinya. Tondũ nĩ matwĩrĩte atĩrĩrĩ, maigĩte mũndũ ekũhũthĩra mbeca ici na ndagakĩrie. No ũhoro ũcio ũgĩcoka ũgĩikio nja nĩ mbunge na matia follow ile up, ona matia twĩrĩte atĩ mekũmonitor atĩ ũkĩhũthĩra mbeca icio. Kuoguo twĩ mawatho maingĩ na nĩ twendaga maũndũ maingĩ, no tũtirĩ andũ a gwĩka maũndũ marĩa twĩbangagĩra. Thengiũ mũno. Anga nĩngũgwĩta rĩngĩ wa boy, nĩgwĩkĩra ngĩgwĩtaga makĩria nĩ tondũ rĩrĩ nĩ ũndũ wa ũguo ũratarĩria makĩria nginya andũ maka understand nginya the process ya elections from a political strategist na from a political point of view. Thengiũ mũno na wacoka ũgethanĩrie kumwe na ũcio wake wa Gĩkũyũ harĩa na ti Gĩkũyũ Kabete na makĩria harĩa handagwo ACK Mwĩmuto. ACK Mwĩmuto rĩ he mũtumia wĩtagwo Paris yo ndiyo rĩtwa rĩu rĩngĩ rĩtagwo andũ angĩ mamwĩgiĩ mamwĩraga mamwĩtaga tata Paris. Wacoka ũmũgeithie mũno. Sawa. Asante. Thengiũ Kamau. Ũkigĩ ũhoro nĩgetha njokerere na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Rĩu nguga atĩa na ndĩ gũkũ nginya matemo. Tita gũkũ kumagwo. Kabisa. Thank you.